wa mugwanja mwaka wa 1982 ni athamire kanitha wa Muiga na akiamukirwo ni Deacon John Doho ari umwe wa aria mathamire kanitha wa Muiga kuma Kiawara kinya Muiga town haria uri umuthi. Kuri mwaka wa 2019 ni aheirwo retire ni kanitha wa Muiga na nikuo arathomaga o ginya kuhuruka gwake. Ni araumburaga witikio wake na akauga ni waidi Karinga. Hawa igatikire hega akauga ni waidi Karinga na ndagiagire kugucia rutunduru wake wari kanitha-ini na horo cio akoragwo ri mwega tondu nake uri mundu nake etikitie hakiri hega ni amuteithagia wega agakigucia rutundu muturire wake. Mwendo ni ile Miriam wa ruguru wa King'ori arari mwendi andu mwenyihia na mundu uigiririki mwingi muno. Hindi ya bara ya Maumau hindi yo magikara mwena wa Charity niwe wamuritwo kumarugagira irio iria ciatwaragirwo Maumau mutito-ini ni muiritu wetagwo Muroti wa Githi no wehekeirwo kuhoraga nguo cia Maumau. Thutha wa bururi kuheo wiathi ni athire na mbere na mawira make ma urimi wa mahiu na irio cia mugunda. Arari murata wa hakuhi muno wa nyina wa Wagura na nyina Wagura ndirecirie guku ni aurirwo ruhini wega. Thank you so much. Ndwari yake akoretwo ari na ugima mwega wa mwiri miaka-ini yake yothe o ginya muthenya wa kiumia mweri mugwanja wa gatandatu 2026 ni arigiteirio thibitari-ini ya Mary Immaculate Muiga na akeinuka gwake mucii. Ni acokire Akirwara kuri muthenya wa kana mweri 6 wa kanana 2026 ni atwarirwo thibitari wa Moi Kibaki level 6 Uthaya kuria ararigitagirwo o ginya muthenya wa kiumia mweri 16 wa kanana 2026 riria ahurukirio ni mwathani thaa 10 cia rucini. Hane ogwendo nyite muno ni atiga njiarwa 5 generations mwari umwe na niwe wake higada tucucu twake 20 tucukuru twake na niho ndirangwari 44 44 tucukuru twake 55 55 na hari kamwe karetwo gaturuturu uthio tuerie kau ni gatwe uthie na mbere gaturuturu kamwe 1 kagemweta ni cucu kana maitu rita ria gatatu he kamwe kareho na Ngai arogeka wega na karathime ana tiguo ni ageke wega ni aretetwo maitu ria mbere ria keri na ria gatatu na kau niko karetwo gaturuturu ni aretetwo cucu ria mbere na ria keri arahurukire ena ukuru wa miaka 127 igana rimwe na 27 na tukirikia tukathoma Mathayo 91:16 iria igite atu igwiteo ngumuturia matuko maigi oginya nguguturia matuke maigi oginya akaigania ndikimuonagie uhonokio wakwa ritwa ria Ngai rirogocwo tene na tene amen. Ndiragugai abamwika wega muri na family abamuturia wega-ini wake na tondu no athimetwo muno ni Ngai maundu maria ukanetio ni maituguo macio tigana namo maria kuretio thie na mbere na gwika ithe twega mekage na nditondu ni njui no ngwenda kuga uguo tondu mwana kio ni wakwa njuga ni twakena. Your lordship, the bishops, we are so happy, very much happy. May God bless you na mwike wega muno. Asanteni. Thank you. Igongona tari ni igongona ithaka no ngiona mundu urakarite thiu ni kikira mumurakarite mundu kuona 18 19 na 20 ni twathomerwo wega gikuyu kiu nige twa appreciate muthomi wa rugano wega tumuhurire karuhi kega. Thank you very much. Riu tuguthie tribute ndu ucio niguo mwega.
Witho na aria angi othe mokite a mwena ucio wa raini ya uteti muigue gutire mundu itana recognize o hamwe na kumunyita ugeni thiini wa igongona riri. Atongoria aitu a kanitha matongoretio ni Bishop Sela twinao, arata family ino ya Ndiki, ndirona twina atongoria angi a kanitha aikiro cia iguru, ndirona twina national ciarith witu Mrs. Betha Gaitho, twina chancellor witu wakiri wa Homa Ikonyo, ona twina patron witu Maina wa Ndere, na aria angi othe mokite igongona riri. Ndiki na family yanyu nitukuigua twina inyue muno ihinda riri ritu muragerera ria gutigwo ni maitu. Ndugamite haha handu-ini ha Archbishop witu Frederick Wang'ombe, uria we uma aruta igongona riri tori urari mubango, no ni undu wa itumi cia kanitha itangihutiririkire akinduma njuke ndongoria igongona riri. Turi na my colleagues tuke tunyitire family no ya Dickson. Marito makwa njitagwo Bishop Kariuki, na ni nyenda Jesu ntondu wa kuhonokia. Gwenda tugwatanire ciugo cia Ngai thiini wa buku ya maundu ma matuku ma tene 15 wambiririo hau tucoke turuge chapter 16 handu nguhutia hanini. Na riri roho wa Ngai ni wakorire Azaria wa Obedi ugikigea nake akiumagara agatunge Asa akimwira atiriri Asa, ona inyui andu a Juda inyuothe ona Benjamin tathikiririai, Jehova arikaraga hamwe na ithui o hindi iria na inyui murikaraga hamwe nake, na mungimurongoria nyari murongoragia, na mungitigana nake ri onake ni akumutiga. Kwa ihinda iraya riathirite Israeli na maikarite matari na Ngai uria wama, na matiari na muthinjiri Ngai wa kumaruta maundu, na matiari na watho wa kurumirirwo. No riri hindi iria macokereirwo Jehova Ngai wa Israeli ni undu wa mathina maria mamakorete ri nionekire nio, na mahinda macio gutiari thayu hari mundu uria ukumagara ona kana uria ukuinuka na mucii. No riri andu othe aria maturaga bururi uyu ni makoragwo ni maundu maingi ma kumanyarira, na magikara o mahehenjetwo biu, o rururi rugokirira ruria rungi na itura rigokirira ria ringi, ni undu Ngai ni amanyariritie na minyamariko ya mithemba yothe. No riri inyuĩ gĩai na hinya na mũtikareke ngoro cianyu na moko manyu magũtare, nĩ gũkorwo wĩra wanyu nĩ ũkaheanĩrio mũcara waguo. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Asa aiguire ũhoro ũcio, aiguire ciugo icio o cia ũrathi ũcio wa Obedi ũrĩa mũnabii, akiumĩrĩria akieheria maũndũ marĩa me thaahu kũu bũrũri-inĩ wothe wa Juda na Benjamin, na matũũra mothe marĩa atunyanĩte, na bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efraimu, nake agĩcokereria kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩthaku kĩa Jehova agĩkĩerũhia. Mwathani witũ arogocwo. Amen. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wega kũrĩkia wega. Nĩ wega kũrĩkia wega. Kiugo gĩkĩ ndĩrenda kũmũrehera nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩakorire Azaria wa Obedi aumĩrĩirwo nĩ roho wa Ngai. Maandĩko ma Ngai matũririkania atĩ kũrĩ hĩndĩ Isiraeli ona rũrĩrĩ rwa Ngai na marĩ andũ a Ngai matiganĩte na Ngai, hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monaga marĩ mega, ona hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monaga makĩmagucĩrĩria. Andũ ta andũ nĩ tondũ wa mĩago na maũndũ marĩa mekagwo gũkũ bũrũri-inĩ
nĩ makinyaga ihinda makauma na magatigana na Ngai. Rĩmwe mĩago ĩkamakĩra na rĩmwe makona tũtũũro ũrĩ mwega mũno makĩria, ona rĩmwe makaigua ta makenete mũno na magatigana na kĩrĩra kĩa Ngai. Aisiraeli makĩagaga gwa kahinda kana o ta ũrĩa andũ makinyaga makagaga. No Ngai agĩtũma mũnabii wake na agĩtũma ndũmĩrĩri nĩgetha ciana cia Isiraeli iringĩrĩrie ũhoro wa gũcoka kwa Ngai. Na maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Obedi akiumĩrĩra mũndũ wetagwo Asa akĩmwĩra Ngai nĩ arenda gũcokereria Isiraeli, na we nĩwe akũhũthĩra nĩgetha ũrute wĩra ũcio. Na Asa ta mũndũ akĩrora maũndũ marĩa marĩ mbere yake. Ũndũ wa mbere kwao mũciĩ-rĩ, nyina mũmũciari nĩ ahoyaga ngai cia mĩhianano, na tene ngai cia mĩhianano ciaigagwo nyũmba. Mũndũ ũcio aheo kĩrĩra kĩa Ngai akĩmenya ũndũ wa mbere ũrĩa gwĩka nĩ gũthiĩ kũrũa na ngai cia mĩhianano iria irĩ gwitũ mũciĩ. No maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa athire kũrũa na ngai cia mĩhianano nĩ acitoririe. Thutha wa gũcitoria akĩanjia rũgendo na Ngai rwa gũcokereria kĩrĩra kĩa Ngai wega thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩ andũ aingĩ mũno Ngai aheaga mweke na akamahe mweke mwarie thĩinĩ wa ũtũũro. O ta ũrĩa tũgomanĩte haha gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ assignment ĩrĩkũ Ngai amũhete. Amwe aitũ nĩ atongoria na Ngai akamahe assignment ya gũcokereria rũrĩrĩ rwitũ. Arĩa angĩ nĩ athĩnjĩri Ngai, Ngai akamahe assignment ya kũrehe andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. O mũndũ nĩ arĩ kaũndũ karĩa Ngai amũhete. Ũmũthĩ tũkĩnda haha gũkũngũĩra ũtũũro wa mũtumia ũmwe ũrarĩ mwĩtĩkia hamwe na ithuĩ. Harĩ maũndũ marĩa maingĩ twĩrutĩte nake, o mũndũ arĩ na kaũndũ kamwe aramenyete maitũ araragia. Niĩ nĩ thikagĩrĩria andũ aingĩ mũno, na nĩ andũ aingĩ mũno thikagĩrĩria o mũthenya, no nĩ harĩ mũndũ ũmwe itaragaga gũthikĩrĩria. Maitũ niĩ nĩ ndĩmũthikagĩrĩria o mũthenya, no harĩ ũndũ ũmwe nderutire rĩrĩa rĩothe ndĩrathikagĩrĩria maitũ, tondũ ndĩratũranĩte nake mũno. Nĩ ndĩrathiaga ngĩmenyaga o kaũndũ kerũ o mũthenya. Na tiga rĩmwe nĩ andũ maiguaga maitũ ta araragia ciugo imwe igakĩra. Gũtirĩ kiugo gĩa Gĩthũngũ araragia o cia Gĩkũyũ. Koguo no ciugo iria cirĩ thĩinĩ wa ũndũire witũ, no nĩ ũndũ wa mĩaka yake hihi arĩa tũkĩrĩ ihinda rĩrĩ tũgakĩigua ta ciugo icio iratũritũhĩra. No ũmenye atĩrĩrĩ, ngwatanĩro yake na Ngai na nĩyo tũkĩte gũkũngũĩra ĩrarĩ nũmu mũno makĩria. Ihinda rĩrĩa kanitha witũ wamũraga atumia arĩa amũre, maitũ mĩaka ĩyo nĩ yathiangĩte. Koguo ndagĩire mweke wa kwamũra o ta ũrĩa atumia a kanitha mamũragwo. No narĩ mũtumia mũkũrũ, ona mĩaka yake thiangĩte ndanakorerwo atuĩka mũmatha kanso, tondũ igongona rĩu rĩokire thutha mũno. Ndanetĩkĩra wĩtĩkio wake ũtuĩke wa kwenyenya. Nĩararũmĩtie ngoro yake kũna thĩinĩ wa wĩtĩkio wake. Hihi werĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoragwo wĩtĩkĩtie, ona ko mĩaka ya gũkorerera ũndũ ũcio ndũngĩtĩkĩra gũcenjia. Mũndũ ũgwĩtwo Asa, ngoro yake ĩgĩtua ciira nĩ akwenda kũrũmanĩrĩra na Ngai, na nĩ akwenda kũrũmia kĩrĩra kĩa Ngai wake wega. Tondũ ndamwĩra ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wa kũrĩkia wega. Rĩmwe kaingĩ na kaingĩ andũ manaumĩrĩrwo nĩ maũndũ mega kana moru. Ndĩrakũra very fortunate nĩ ũraikarie na maitũ.